Na umbũri wake mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, mũnini wa president mũhagũre Geoffrey Rigathi Gachagua gĩikaro-inĩ kĩa mwanya na Inooro TV augire atĩ ngoro yake ndeumĩte ĩgucĩrĩirio nĩ ũteti wa gũthurwo tiga nĩ gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ James Nderitu wa Gachagua. Rĩrĩa andũ a Mathĩra manjĩraga nũgame gĩtĩ kĩa Mathĩra nake Gachagua arũgame gĩtĩ kĩa gavana, na twaikara thĩ ta bamĩrĩ tũkĩona tũtikwenda kwĩyenda tondu to nyũmba ĩmwe ngĩkĩruta atongoria, na koguo tũgĩkiuga gavana Gachagua athiĩ na mbere na niĩ njikare nduthi na mbere na biacara na maũndũ ma bamĩrĩ. Gachagua akoragwo ũtongoria-inĩ na niĩ ngakorwo maũndũ ma biacara cia bamĩrĩ na maũndũ ma bamĩrĩ. No rĩrĩa Gachagua ahũthĩrĩirio nĩ mwĩrĩ na tũkĩona piũ twarora twathiĩ na mandagĩtarĩ ahota kwaga gũikara kahinda karaihu, na ithuĩ twacirire tũkiuga ngĩoya ithenya rĩu nyingĩre ũtongoria-inĩ. Kwaria ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma, korwo Gachagua ndarwarire na ndatũtigire nĩ ũngĩatwarithirie niĩ thiĩ na mbere na maũndũ ma bamĩrĩ. Mbere ya kũingĩra ũteti-inĩ, Rigathi arĩ mahinya marĩa matindĩkaga ndama cia thirikari na ũteti marĩ thutha wa mbathia, makĩria rĩrĩa arĩ mũteithĩrĩria wa President Uhuru Kenyatta kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Arĩkia wĩra wa Uhuru, Rigathi acokire Nyĩrĩ kũrĩa ateithagĩrĩria mũrũ wa nyina gũtindĩka thirikari ya Nyĩrĩ, makĩria rĩrĩa ehĩrĩirwo nĩ mũrimũ wa cancer. Igeria rĩa Rigathi rĩa mbere ũteti-inĩ wa gũthurwo rĩarĩ mwaka-inĩ wa 2017 akĩmatha gĩturwa kĩa mũmbunge wa Mathĩra. Thengia wa ũrugarĩ ũrĩa warigicĩirie gĩturwa gĩkĩ, ahotanire na kĩama kĩa Jubilee mbunge-inĩ ya bũrũri tondũ ndaragia mũno, ndethondekeire rĩtwa maitho-inĩ ma andũ aingĩ, no nja wa mbunge nĩkuo arĩ na mĩguĩ mĩrũrũ ya ũteti. Jubilee nĩ ODM na ODM nĩ Azimio. Mwaigua mũndũ wa Jubilee ũcio nĩ wa Azimio? Nĩ wake? Inyuĩ no mwĩtĩkĩre Azimio? Ũgĩ wa kwarĩra ndama cia ũteti weyumĩririe rĩrĩa njatũkano gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũnini wake hĩndĩ ĩyo William Ruto ciambĩrĩirie kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ. Rigathi ekuruhanirie na mwena wa William Ruto ũrĩa atũire atetagĩra mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ, ciikaro-inĩ cia nyũmba cia mohoro, na akĩhana tarĩ we ũthiũ na matũ ma William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Wale ambaye wanakutana Nairobi ati wanataka kuamua rais ni nani, waambiwe wenye kuamua ni sisi. Wale wanasema ni William Samoei Ruto mkono. Eyũmbĩire itĩo cia mwanya ngoro-inĩ ya William Ruto na mbatuni yake hĩndĩ ĩyo rĩrĩa atongoririe kambĩini cia gĩturwa kĩa MCA wa Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũmatha iturwa cia ũmbunge mwena wa Juja na Kiambaa, na akĩrũnda ateti marĩ na icoka cia thirikari. Hĩndĩ ĩyo no rĩo acokire kwamũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kambĩini cia William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Nyoro Kwĩhotha gwake kambĩini-inĩ cia William Ruto na ũhũthĩri wa gĩthũri akĩng'ethanĩra na thirikari nĩcio itũmi iria ciatindĩkĩrĩirie William Ruto amwamũre ta mũtirithia wake gĩthurano-inĩ. President Uhuru Kenyatta akĩharĩria gwĩkĩra Raila Odinga kambĩini gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩang'ethanĩire nake nĩ Rigathi, na thathaũria maũndũ ma ũteti manyitĩrĩire atĩ kwamũrwo kwa Rigathi kwarĩ na itemi nene harĩ kũnyihia ihenya rĩa Uhuru gwĩkĩra Odinga kambĩini kĩrĩma-inĩ, ũndũ ũrĩa wateithĩrĩirie kũirigĩra kura cia Kenya Kwanza. My friend whom I have worked with, especially on the economic model that now has famously been referred to the bottom-up economic model. And we started that journey together. He understands people issues. He is passionate about ordinary people. My friend, I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua.
ona angĩkorwo nĩ atukanĩirwo nĩ mũtambũrũko wa mwĩhĩtwa wake akĩiyũkia ofici ya mũnini wa president, rũgano rwa ihenya rĩa kũrirũka kwa njata yake ũteti-inĩ ona rũrĩ rũkuhĩ nĩ rwakinyire gacũmbĩrĩ na agĩtuĩka mũnini wa president wa kerĩ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.